Thikũ igĩrĩ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano IEBC kwanĩrĩra President Uhuru Kenyatta arĩ ta mũhotani wa kĩhĩtano kĩa O-President, mabũrũri makĩria ma Rũraya nĩ mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ President na kũria mũng'ethanĩro wĩtĩkĩre maumĩrĩra. Bũrũri wa Ngeretha kũgerera Minister wa maũndũ ma nja Boris Johnson nĩ ũhĩmbĩirie maumĩrĩra ma gĩthurano na kũria mũng'ethanĩro ũhũthĩre watho kũrũmĩrĩra kĩhoto akorwo ndũrĩ ũraiganĩra. Ndũmĩrĩri o ta ĩyo nĩ ĩrutĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN, Antonio Guterres, ũrĩa onake atũgĩirie ũhotani wa Uhuru Kenyatta na kũria ũtongoria wa mũng'ethanĩro ũhorerie arũmĩrĩri ao na ningĩ marũmĩrĩre katiba harĩ gũkinyĩra kĩhoto akorwo matiganĩire na maumĩrĩra. Ndũmĩrĩri ici cirũmĩrĩire ingĩ iria cikoretwo cikĩrutwo nĩ atongoria a mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na honge citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kũngĩ nakuo meharĩrĩria ma kwĩhĩtithio kwa President Uhuru Kenyatta nĩ manjĩrĩirie thutha wa kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa O-President. Kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩria igongona rĩu rĩrĩa rĩkahanĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, kũngĩaga gũtwarwo cira igoti-inĩ, ũrĩa ũrarĩ President wa Amerika Barack Obama aya gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa makahumbariri igongona rĩu. Kahinda-inĩ kau atongoria a mabũrũri marĩa mariganĩtie na Kenya arĩ hamwe na atongoria a Rũraya nĩ manyitĩtwo ũgeni igongona-inĩ rĩu. Kũringana na katiba, mũthenya wa kwĩhĩtithia President wagĩrĩire kwanĩrĩrwo ciumia igĩrĩ thutha wa President mũthure kwanĩrĩrwo arĩ ta mũhotani nĩguo kũgĩe kanya ga gũtuithania cira o wothe ũrĩa ũngĩkorwo twarĩtwo igoti-inĩ kũregana na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa O-President. Kũringana na watho, igongona rĩa kwĩhĩtithia President rĩagĩrĩire gũtabanio mbere ya mũingĩ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na oho kũringana na katiba, mũthenya wa kwĩhĩtithio kwa President ũkoragwo arĩ mũthenya wa thigũkũ. Maina wa Wairegi, Inooro TV.